Ngatho cia mwanya muno gitonga wa Mbui muri na mundu gwitwo Njambi wa Njau mwena wa kero wa studio na motoguo mwatariria tugithira mbere na gukirora mwerekera wa bururi makiria thutha wa President William Ruto gwikorwo agikiamurite ndudu yake ya minister na thutha wa mirurungano ya mbeu njithi a ruciaro rwa Gen Z meraho eno kana umuthi gukorwo gikinyaniria na mbeu njithi gicigo-ini bunge kia Moroto gikigwe murugamo oni uriku amunio maragikoretwo mari muharino wa mbere thiini wa mirurungano eno. Karibu sana guku kwa Inoro TV na no nyende twambirina ritwa ucoke gitutaririe hihi muri ta mbeu njithi ri maundu matari atia bururi utari atia. Maritwa njitagwo Willy Mwangi wa Kamau na wa mbere ni gucokeria mugathe president na munini wake Rigathi wa Gachagua ngatho cia mwanya ni gukorwo thutha witu kururungana na gukorwo turi barabara ni turona muthamaki wa bururi ni anjitie gukorwo akiyukia mamwe ma maundu maria tukoretwo tukiendekithia ona gutuika mutongoria wa bururi ndakiyukitie mothe ri no turamucokeria ngatho ni mau ayukitie nginya hau tukinyite tondu ni turonire nginya wamurani wa cabinet secretary ya minister ni turonire undu ucio uri mwega wa kunyitithania bururi wi wothe nigetha bururi wi wothe wigue wi thirikari-ini no ho tugacoka tukauga atiriri twita mbeu njithi thutha wa kururungana ri thutha wa moitu gukua ri thutha wa moitu gutigwo na nguraro ri twaya gukauma mirurungano-ini ino ta murio ta thenge tukoria mugathe president arore wa rita ria keri a minister aria arahetukirie na aria twetereire bunge korwo ikihitukia tondu hau ni turatanyaga ati ni tugukorwo tukiheo mieke ya minister ana twita mbeu njithi. We wita mbeu njithi ri mwerekera wanyu mugambo wanyu ni raigwikire thutha wa gukorwo mugikirurunganite twambeina ritwa kurore hari amaritwa njitagwo Simon Karanja wa Kamau. Mbere no tuge turi akenu ni tandu president ni aragikorirwo akigeria muno gutigirira ati bururi wi wothe ni wakorwo ukiinclude cabinet-ini no ithuĩ twita mbeu njithi hari maundu turendekithitie na matire marahanika nginya ihinda-ini riri tandu undu wa mbere andu horo uyu wa kwirwo ati mbeu njithi turi atongoria rucio horo ucio ndukoretwo ugitukenia na turuga riu ni ihinda ritu na ithuĩ tukorwo tugitongoria tuge president agika maundu o toria mbeu njithi irendekithia mirurungano ino no ikorwo igicoka thi na rate nene muno ona gutuika kuri angi mari arakaru ni kuona o aria marariho no macokio o cabinet-ini yo tukauga ati ni turenda ayuthi ona makoma makiinclude cabinet-ini ino ni tandu korwo gicigo bunge korwo icigo tuge ta Mount Kenya iheagwo cabinet aingi ni gukorwo niyo ina ahuri ingi ya kura na ithuĩ mbeu njithi turerwo twina over 20 million kura ona ithuĩ no twende tukorwo na ona itutiretia angi turetia tana tukorwo twina cabinet ana thirikari-ini. Ngatho ucio niguo uge wa mbeu njithi gicigo-ini bunge kia Moroto akigwa maragitariria mwerekero uria president agikinyanirie no wabata amu ni akoretwo agikinyitithania bururi no indi magakiendekithia mamwe ma maria maragikiendekithagia makorwo magigikinyanirio makiria gugithukirwo mieke mingaingi ya iturwa cia a minister thirikari-ini. Ni ndigukona na undu wa kuongerera na handu-ini ha Inoro TV kuma Moro county ya Nakuru nie njitagwo Sam Njuguna.